People Daily, Magathiti ya Daily Nation ni mataro maria president araheire mundu mataro maria Chief Justice araheire president uhoro wigie kunino kwa bunge na ndeto no nitukwariria na nitugukorwo tukimirora na ndiratihika tondu thiini wa studio dina MP kuria Molo constituency niwe mheshimiwa John Jenga Mungai oro undu mwe muthuri mutiiku kuma ku Rift Valley kuma kaunti ya Nakuru. Karibu na uhoro na Nakuru. Niwe na Njogua Njoroge niwe gani undu wa ukuna wa matuko maingi mutirigaine ni kuga Nakuru ni njega Moro ni njega na riu ningi no nyende kugeithia andu acio Nakuru kaunti yo nyumite na itura ritu ria warubaga na njoke ngeithie bururi wi wothe na njuge me karibu gututhikiriria nigetha tuonanie maoni maitu tondu kuga ti gutua. En karibu sana na ndeto iria gwenda twambiririe ni ndeto iria ikiriire uritu ni ngatheti ciothe na bururi wothe na ngatheti ici ikiararia ndeto ino riu ni ngucanio ya kiwatho iria ikoretwo iriho haria abunge muthenya wa ira hwaini ni gwicurania marecuranagia uhoro wigie mataro ma Chief Justice David Maraga uria uratarire president akorwo akinina bunge na akiinukia bunge ni undu wa kwaga kuhitukia watho wa maiganania haria ate uria uhitukitio kana wiritwo uhitukio ni gatiba. Ataramu wa gatiba maroiga ati president ndari no ndungitiga gukorwo agikinyukia ikinya riu ria kunina bunge. Ona ninge riria aria maroiga no president no akinine bunge no gutire mahinda maria akoretwo anengeretwo ni gatiba ino na koguo no ikare na oe ihinda o riothe riria angioya. Ngatheti ino niragweta uhoro wigie wakiri wa ngathi ya iguru niwe senior counsel Zamba Kitonga uria wari muikarĩrĩgĩtwo wa kamĩtĩ ya gatiba aria maharĩrĩirie gatiba ino ya mwaka ĩrĩa twahĩtũkirie wa mwaka wa 2010 aroiga ati itua rĩrĩ rĩa gũkorwo bunge ĩkĩninwo nĩ itua no nginya rĩkorwo rĩkĩrũmĩrĩrwo tondu article 261 ya gatiba nĩ ĩroiga ati president ndarĩ na ũndũ ũngĩ na riu ona mundu o wothe no athie igoti-ini aregane no uhoro ucio wa kunino kwa bunge no uria angika ni gukorwo akiuria o ihinda no ti gukorwo akigiriria uhoro uyu wigie bunge ikorwo kinino. Ona ninge andu matiganite muikarĩrĩgĩtĩ wa ODM John Badi ni arogira Chief Justice angioya ikinya ta riu ria kwira president akorwo akinina bunge na ninge riri ithuĩ ona tutiramaka gutire mundu unginina bunge kahinda-inĩ gaka kana ungiharagania bunge. Otienda Umoro aroiga ati riu kuringana na advisory iyo ya Chief Justice undu wothe ugukorwo ukihitukio ni bunge ndugukorwo wina uigiririku it's that serious niguo aroiga no Amos Kimunyaka oiga ati kwena inegene riranegenwo kuria nja uhoro wigie president wa society ati no akorwo dissolve parliament reke tuone kana ni agwika uguo kionekana ta aracokeria president wa Law Society of Kenya niwe Havi uria arogire gutiri undu ungi bunge ni guthire irathira. Mheshimiwa John Jenga Mungai ndeto ino riria uramiguire na mataro ma Chief Justice kuri president akorwo dissolve parliament we ndeto ino uramioire atia na urona atia na woni waku njira iria twagirirwo ni gukorwo tukirumirira turita bururi? Niĩ wa mbere ngwenda kuga undu ucio ni undu uramakiria andu aingi aria moya ati watho umunyaga kahua na aria moya ati gatiba kuri uria yugite uhoro wa 2/3 and a third wa agenda no uhoro ucio wina keha bwana Njogua Njoroge uhoro ucio wina keha thiini wa bururi witu wa Kenya tondu moiga president wa igoti Chief Justice oiga tubuje bunge oiga president ya buje bunge undu ucio ti muhuthu uguo uragwetwo watho ni oiga na president no okire umuthi oiga ndabuja bunge no no akibuja bunge we na nie twiyuria atiriri amibuja niki amebuja tondu watho wa 2/3 agenda to a third ndunahota gukinyirika wiyurie kiuria kingi uraregire gukinyirika niki ni president uragiririo kinyirike kana uragiririo kinyirike
wone ti president uragiririo kinyirike uri uragiririo ukinyirike ni parliament. Parliament niyo yaregire kuhitukia watho wa kuga ati maundu mothe ma management ya thirikari iturwa-ini cia thirikari atumia makorwo me a third na athuri makorwo me 2/3. Na maundu macio ni mageretio muno ni parliament, makaririo ni parliament to niwe tuaga watho. No parliament ino ni yaregire ne kirega ti kuremanwo ni kurega yaregire. Tutige kuga ni kuremanwo maremanwo ni kurega yaregi tondu undu ucio uthiete o to urai na senator wa Mbia ukarega no karema no karema kia ni president urokire gatagati-ini arateithiriria tondu tikwa kuga no urateithiriria ono yo noguo kuragirirwo ni gwaikarwo thi kwiurio tondu undu uyu wina ugwati ya kubunja mbunge particularly ihinda riri kwina murimo wa covid uchumi ni murona uria uthiite bururi wina crisis ya mathina maria matari thirikari irehete ta covid ti thirikari irehete ni murimo ukite na no Ngai ukimenya wokire atia ni ire ingiuga no njugire atiriri undu uyu ni wega tondu president anaheo limit of time riagirwo ni kubunja mbunge kana atagirwo ni kubunja mbunge. President danerwo ati aga kubunja mbunge ni muthenya muna kana tariki cigana na gukahana ona kiria president yarerirwo ni abunje mbunge nie ndingiuga tutengerere mbunge kubunja tondu na twabunja mbunge Njogu wa Njoroge ndeto icio na tuciarĩrĩrie na gũkũ nja public debates ndeto ici ciarĩrĩrio nĩ mawakiri mothe marĩa moĩ watho mũno ndeto ici ciarĩrĩrio nĩ ambunge marĩa mbunge oro rĩu tondũ matirĩ marakĩbunjwa makĩgeria kuonia bũrũri tũgũikara atĩa kana twagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ. Ona mbunge yabunjwo mũthĩ Njogu wa Njoroge na bũrũri ũigua ũguo gũtirĩ ũndũ mwathiĩ gwĩka thĩinĩ wa mbunge ĩkũnina mĩeri ĩngĩ 3 kana nine mweri ũmwe kana nine mwaka mũgima kana mĩaka 2 debate yo ya uhoro wa agenda icokio parliament irege kuhituka to no kinya wĩyũrie arume maregaga uhoro ũcio niki no kinya wĩyũrie uhoro no atonyia na makacha cia ndũrĩrĩ nyingĩ mũno kuri kacha itenda kuona mutumia harĩa mbere kuri kacha ciuga no wega rĩu nĩ tũthio na mbere nao tondu mbunge ĩyo nacio moigaga matingĩenda kuona atumia harĩa mbere. We wanona Muslims matiendaga kuona mutumia harĩa mbere twarie mũra. We wanona ona rũrĩrĩ rwa Mũkabi kana rwa Mũgĩkũyũ nĩ rwakira rũkoiga atumia mũikarage na haha thutha. Andũ acio no me nyũmba ĩrĩa mathiĩ-rĩ marege kũhĩtũkia rĩ moiga ningĩ tũbunje mbunge ro rĩngĩ. Ũguo kũbunja kwa mbunge gũtirĩ solution kwarehe tondu mutina bunja bunge mwena uria muguthi gwika muguthoko aria mwari mweshimwa wonaga kiria solution ya ndeto ino tondu yagikirirwo gatiba-ini na atumia matirathurwo kuria matura-ini solution urona ni guthura atumia na gwika nominations ege ya atumia of which bado tutingikira gicigo kia bunge inyo murithuraga atumia inyo murithuraga mundurume ni tugukorwo tukiuma andu aria ange wiyathi wa democracy ingioneka atia kana ni abunge basi aya macoke o haria gatiba-ini magiethe tuthandi makieherie kiria watho ucio ni ngumiona atiriri bururi witu wina munyaka kana magerere BBI Rũrĩ witũ wĩna mũnyaka mũno wanduta ciugo kanua niĩ ngwenda kuga atĩ president wa Kenya nĩ mũndũ wĩna kĩoneki anyitĩtwo mbaru nĩ former prime minister Raila Odinga nĩ andũ mena kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩguo nguga na ndigwĩciria nĩ marona nĩguo gũrĩthiĩ no ũndũ ũyũ nĩ ũronania atĩ nĩ macekĩte katiba ya Kenya wega makona gatiba ya Kenya ina kasoro nyingi muno ingirehera bururi uthina magithondeka BBI. Undu uyu korwo ni nie ngurio ingiuga undu uyu nduri handu hangi ukuonekera kihonia ukuonekera kihonia BBI-ini kirindi githikiurio na kuria o ringi. Undu uyu ni mukwenda kana mutikwenda kirindi githi na kuria kiurio o ringi mukwenda twandike atia
tutige andu othe mathiage gwitia guthurwo marumirire haki yao. We wi mundu murume kana wi mutumia thie kiharo ukore kirindi gia guthura ni uguo, waga guthurwo ni uguo. Uhoro wa gutirikana 2/3 majority ri wambe ororwo ndukana korwo no uthinie bururi handu heho, ti kuga ndukahinga hindi imwe, no andu ni meguthie makimachuaga we orona mutumia mbere hari kacha yanyu na mitugo ya nduire yanyu ti wega, uthio kiona hatiri bata wa kumwira ti wega, tondu niwe muranyitanira nake nyumba, mwikuria nyumba yanyu, mugicaria utonga, mugithera ciana cianyu, niwe munyitanire nake. Koguo kumurehe hakuhi nake nawe ri ti mahe maundu macio no magakinya hindi imwe, no ihinda riri maregetwo ni andu. Nie nguga solution iri onekana BBI. No BBI already ni ajitie gukorwo ina ngucanio, ni kuri maroiga aca tutigukorwo tukigerera uhoro-ini wigie BBI, although kuringana na taramu amwe ake watho na ndeto ino ni guthie na mbere na kwa ndanduka makiria o uria turathie na mahinda. Maroiga ati ta riu wakiri ugwitwo Donald Kipkorir araugire ati uria ungika hena maundu meri, no wike ta baba wanyu uria Jomo Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta ekire 1966 akiinukia bunge, kana no ukire oro uguo na andu mathie igoti-ini tishira ucio ungikarika uhoro wigie president kana ni agirirwo gukorwo agithikiriria mataro macio mamaraga no uthie nginya 2025. We ungirwo riu thaa ici mweshimwa ati ni uratara president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ungienda agerere gacira kariku? Ni uri ngiuga ihinda riri tondu no nayo bunge ri ona restrictions ciayo ati no ithie bunge yahitukia watho ka gutuika ni undu wa uguo kurahitukirio. No ni ngiuga u tondu referendum ndiri handu irahutania naya, BBI ndiri handu irahutania na watho uyu, ingiuga president eke na ihenya muno tondu to watho ucio wa 2/3 majority urarehe thina. Kwi maundu maingi thiini wa gatiba matureheire thina muingi muno, na mangiaga kurorwo no maturehere thina ona miaka iri igoka. Miaka 10 riu ni mithiru, na miaka ino 10 to ni guthire rathira. Gatiba ni yagirirwo o uria yerirwo no ikarorwo thutha wa miaka 10 ikarorwo. Kahinda ni gakinyite gatiba ino irorwo ringi, na president yagerete njira njega muno agoka na BBI thutha wa ngeithi cia wendani kana cia gicaci. Na tondu ni oigire ni meguthondeka uhoro ucio wa BBI nigetha bururi uyu gatiberorwo ringi, ni acoke ho amukire riboti iyo riu na atige gute kahinda ringi, atige gweterera ringi, mathie na Prime Minister Raila Odinga mwamukire riboti iri. Ni ngiuga hakwa ta kimenyi ukumenya kana kirigwo kurigwo ati ni twambe tuthie riu BBI, andu morio mekwenda atia. Nie nguona solution iri okirwo hau tondu tubunje bunge ti haria twongerera andu wendo wa 2/3 majority, na twathie tuge aria maguka makorwo ni megwitiga matikana bunjwo taria marabunjirwo. Watho ucio ndunetikirwo tondu ngoro cia andu ni theru na uhoro ucio. Watho ucio wetikirwo tondu wa guoya, na gutiri kindu kiuru ta gwika maundu ma bururi na njira ya gwikira andu guoya. Mweshimwa haria ningi ona kacira kau ka BBI kangikorwo gakigerera no karehe moritu maingi makiria tondu thutha wa Chief Justice gukorwo akiheana advisory iyo abunge atumia ona ikundi cia atumia ni iranyitire mbaru bunge korwo ikibunjwo, na angi maracoka kuga ati ithuĩ ona tutirenda yo muroiga 2/3 na 1/3 o mugwetaga tugutindika ikorwo 50-50. Ndirona bado ona thiini wa BBI no gukorwo hena ngucanio tondu either mukihitukia kugerera BBI no atumia maroiga riu twaigera gacira ka BBI tukwenda 50-50, twakorwo twina abunge magana matatu ma 45 nuthu ni athuri nuthu ni atumia. Reke tuge atiri bwana Njogu, ndoi kuga ti gutua cira ni ngugo o uguo nyamu ehotagwo haria no uguo hihi guthii hotwo ringi ona yathie referendum through BBI. O uria nyamu engihotana haria no uguo ekuhotana yathie BBI. Turacaria kihonia ki uhoro uyu
ndukanatume tubunje mbunge ringi wira wa mbunge utari muriku ni ingiuga ni tuthie o kuria guciragirwo ni kirindi gitue cira. Let the people say ithuĩ andũ a bũrũri ũyũ, we the people, ithuĩ andũ a bũrũri ũyũ nĩ tũthiĩ BBI tũkoige watho ta ũyũ nĩ twawĩtĩkĩra ta kĩrĩndĩ oro rĩngĩ ũcoke parliament, ũcoke harĩa he kĩrĩndĩ o kĩrĩa o ũguo wonete ajumbe magathiĩ makarega ũhoro ũcio. Ngwenda gũkwĩra ũguo tondũ nĩ gwĩcirĩria ndecirĩria ũĩ na kĩkana andũ arĩa kacha ciao iregete ũguo makoragwo merĩte ajumbe yao ũthiĩ ũikie kura harĩa ũmenye hĩndĩ ĩyo tũtigagũthura mũndũ ũcio nathiĩ rĩ ndarĩ hĩndĩ agĩikia kura harĩa tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnyitanĩirwo mũno nĩ bũrũri atĩ kwĩ mĩtugo ya andũ ya ndũire ĩrĩa ĩraregana na kura ĩyo na no kĩo rĩngĩ ajumbe mathiaga makaigua guoya ngwaga gũikia kura ĩrĩa harĩa niĩ MP Mheshimiwa Ng'ania ndacoka kuri andu aitu moiga ciuri tulikwambia na ukaweka hiyo kura huko aya tutikumathura undu ucio wina kiriga muno bwana Njogu ni muritu no ni nguga rekei tucarie kihonia kia uhoro uyu through BBI na toni kurakinyite president akagĩa na kioneki kiu na ndirenda gukwira Njogu ona itekua maundu maingi ndeto ero rari senate ungimirora muno ni ndeto irahĩtũkire ngoro imwe ina ruo na iria ingĩ ina wendo. Ndeto ĩyo nĩgetha ndikanacokerwo ũguo rĩngĩ andũ makaherithagio kinya gũkoneka atĩ thirikari cia devolution ciahota kũdisolvwo tondũ mbia nĩ ciagire na nĩ watho harĩa ũratũma mbia ciage ti mbia gũtarĩ nĩ watho ũratũma harĩa gũthiĩ gũcokwo roho nĩgetha maũndũ ta macio tũronire thĩinĩ wa Senate formula ciĩkirwo thĩinĩ wa gatiba in a way atĩ no cithondekwo nĩ act of parliament no nĩ gwathondekwo nĩ ithiage ũũ no andũ makagaidwo nĩ gatiba. Ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ to ũndũ ũyũ wa gender issue tũngiuga ũngĩtũma tũthiĩ BBI kana tũthiĩ referendum ona maũndũ ta macio ma formula ta icio nĩ mekuga na nĩ maratuonirie atĩ kũngĩaga kũrorwo bũrũri ũyũ no watũranganio na ukabira tondu uhoro ucio rothire kinya ũrahũthĩrwo gĩciaca ĩrĩa ĩtarĩ njega na hakwa niĩ ndĩra conclude atĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio na noguo ingiuga BBI ĩrorwo nguga ũguo tondũ kaba kuga tondũ kĩrĩngano gĩtihotanagĩra atĩ ũhoro ũcio ũragarũrirwo nĩ andũ arĩa maũthondekete ũreganwo naguo tondũ ũracokire ũragarũrwo ũratuĩka 41 against 1 na ndina itumi cia kũnjigana njuge ũguo tondũ na maseneta mamwe mararĩ na andũ aingĩ kwao biũ na heane example ya seneta wa Kakamega andũ acio nĩo namba igĩrĩ harĩ andũ a Mount Kenya thĩinĩ wa population na mũndũ ũcio arũgamia akiuga mbeca ici itikagayanwo ũririkane kamũgambo kagwetirwo o siasa-inĩ ĩyo atĩ mbeca ici ciagayanwo ũguo andũ arĩa mekuoya mbia nyingĩ mũno nĩ andũ a Mount Kenya na muĩ wega biũ matiroya mbia icio ta kũrũmĩrwo maroya mbia icio tondũ mena andũ we ũtakĩrĩ na andũ ũrenda ũgaĩrwo nyingĩ nĩkĩ ũrĩa wĩna andũ ũrenda imwo nĩkĩ rĩu maũndũ macio nĩmo maratũma tuge atĩrĩrĩ president nĩ athondeke ũhoro wa BBI na niĩ nguga president tondũ ndanaheo kahinda ga kũbunja mbunge ĩno aikare thĩ na njama yake ya mawakili enamo ya thuri moi siasa enamo ya andũ ogĩ enao andũ acio othe enao aikare thĩ nao niĩ hakwa ngiuga nĩ mathiĩ BBI ndarĩ handũ areri wabunje mbunge rũciũ kanoke nĩ mathiĩ BBI nĩgetha tũke na maũndũ merũ na maũndũ macio matuĩtwo cira ti ajumbe matuĩtwo cira nĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri. Thĩinĩ wa BBI na nĩho andũ a Mount Kenya Mũgĩkũyũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ nĩ marakenagĩra ũhoro wĩgiĩ kĩbungo kĩrĩa kĩragwo one man one vote one shilling na warora formula ũrĩa ĩragucanĩirio na ĩroya na ĩrakorwo ĩna njatũkano nginya andũ mareita Team Kenya
ni ukuona BBI onayo riria igatua gukorwo ikiariririo tega kirehe ngucanio iyo na andu maraugaga na andu aingi maroigaga ati angikorwo ni hari uhoro wigi gucenjia gatiba tungiagera njira iria itari na mugucanio njira ya kuiguithania nigetha tucenjie tutikae kugera gacira karia kagerire twagereire 2005 Mheshimiwa ndurona BBI handu ha kunyitithania Kenya ni gukorwo ina ngucanio nene makiria na ni turona nginya andu ni manjitie kuoya miena niä kä rä a ngwenda gå kwä ra Njogu wa Njoroge nä atä gũtirĩ kĩndũ kĩega kiuma hega na andũ a Kenya matigetere kĩrĩa atĩ maũndũ mothe marenengagĩrwo na gathani bũrũri ũyũ nĩ ũrona ũmũthĩ tũikarĩte nawe hau kĩrĩa kĩraũthũkia nĩ andũ arĩa metagĩrĩra mareherwo tũindo na gathani maũndũ marĩa marathũkia bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo mahaki na nĩ mũramona nĩ marathiĩ na mbere kindu kiria githukagia bururi uyu ni mbeca na ni murona itonyire ciatonya makanitha kuria Ngai aikaraga ati ciringi yatonya handu akomba kurokera Ngai umurie ciringi ya kinya niyo kwamba kuoya ogo ni amehia ucoka kwirira mehia macio thutha no ni umiamukire wekera mauko kwaga guthiiwo kirindi gikorio to gutiri mundu ngihota kugura thi Kenya yothe 47 million gutiri mundu ngihota andũ arĩa magũragwo nĩ andũ anyinyi mũno nĩgetha magayanie andũ acio 47 million nĩ tũthiĩ andũ acio 47 million maikie kura ũrĩa mekwenda nĩgetha tuone kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ kĩhonia gĩtigatuĩke gĩkuoneka nĩ that institution kana that institution tondũ ma institution mocio mothe marangagĩrwo nĩ gatiba wĩra-inĩ wao angĩkorwo gatiba ĩrĩa twĩnayo kinyanagia na hau no itume bururi ugie na political crisis ni agiririo ni therio nigetha political crisis ire cingirehwo ni gatiba iyo cieherio na nikio turoiga BBI uke riu turi oge gukira ira turi oge gukira 2010 ya twanyitie gatiba ino njeru na no tuhote kumenya kire ikiro ima haria tareke nguhe example na guko example na andu a Mount Kenya andu a Mount Kenya magithii guthurana nduri wona andu megekeno kinene tacio nduri wona andu meimani nene na githurano tacio to ni makorwo makimenya uingi wao no kumahotanira na ni mani mathia ithurano na ni mahotanaga ni uronire president witu Uhuru Kenyatta athurirwo na kura na uingi wa andu mishamanio yake maundu make ari na andu aingi muno na noguo gwathire na Kibaki no mwarikia guthurana mundu wanyu ni athie haria iguru no mugicoka mucarie ria kuria gutuagirwo macira na gutuagirwo policies ikuthia atia mwirwo mbeca ni igawo uyu inyue muri hotanaga haria iguru na gukuthi mutirimiri tondu ogo ni bunge yo mutia bunge akumuigana kuhotana ria ikura iria ikio ni aria angi ogo ni senate yo mutiria senate cia kumuigana akumuikiria kura ria kura irendwo ni ira ikio ni andu aria angi tondu we wina kura 100,000 urarehe MP umwe kura yaku eiganaine na mundu urarehe andu kura ya urarehe senator wake thiini wa parliament ena kura 20,000 we wina andu maita matano moyo no kura yaku na yoyo ni ciganaine maundu macio ni mwagirwo ni kumarora ati ni tukacoro tumwe turorete tukona no mathukie bururi no maganie bururi na bururi uhiane andu aria ingi handu ha matuike nio mara marginalize andu aria angi riu nio marginalizeagwo no nducio andu a Mount Kenya murore wega na murore na makini muone ati BBI iyo murererwo ni president na prime minister ikumuteithia maundu macio mabangike wega inyuĩ mutiri mundu mwatunya kindu giake to gutiri mundu kure mundu wanyu umwe wina kure imwe ukaheo ciringi 2 akaheo ro imwe na wale makorwo na andu anyinyi gutiri mundu wao ukerwo ni aimirwo onake akaheo ciringi 1 tori ungi ni mwaiganania bururi ni waikara wega riu rire andu meguthii ukaigua Njogu wa Njoroge toni tugiciwa nguagite na guku nja
andu makirugama koiga ati watho wa bururi uyu ni mwega tutige gucenjio mundu ucio ndaramenya uhoro wa bururi ucio uyu na kana akorwo na selfishness ya muthemba na kana akorwo na muoroto wa kuhatiria bururi uyu urege gwathika na urege gwathwo akorwo mena meciria ma muthemba ucio aria mena wendo wa bururi uyu aria marona bururi uyu miaka iri igoka aria mararira ciana iria tuciarite riu aria mararira ciana iria igoka hindi iria magirirwo ni gukenera uhoro ucio wa guthondeka watho wa bururi uyu uthie na njira njega na matie gucoka kuhenia andu ati watho wa BBI uroka uteithie Raila Odinga ati watho wa bururi uyu uroka uteithie Uhuru wa Kenyatta rorai maundu maria ri mwiyoneire muone crisis teno ya maraga yoka tonyo ni crisis muone kaundu karia muraenda ko Senate ni murakonire muone inyue andu a Mount Kenya mungithie bunge ya Kenya umuthi na ni inyue muraingiririe president mwina kura milioni nyingi muno mutire na kura cia kumuteithia kwitukia undu oro no mutingihota ria mukiuga ati kwina watho urugamirire bururi na njira njega ri na mathina muramarikia githurano kiria kinene mwacoka na gukuthi mukambiria mathina to mutire na andu ri murenda gutwira ate ile tituthikiririe kioneki kia president wisdom yake iri ironire de kwenda guthie retire kana atie bururi uyu utari handu winyitiriire wega ni undu wa miaka iri igoka president athoreka watho ni undu wake we ni ekuinuka ena hinya wa munene guthi kurima no ni arona akona ni agathoma magathiti ni agathikagiria ma radio ni akaroga ma television akeyuragia na arikoni ndoi njikio na tondu we ti wa kwirira na arikoni ndoi arenda kuga na gwika reke iyeke na ithuĩ tumuteithie kuga na gwika tuguteithia gwika good aya reke tweherere ndeto tondu ndona mathaa no mathiangite no ni ngatho tondu no akorwo gitutariria na kwandandura ndeto yo na kumiona na njira iria ndikiru makiria no riu gwenda gugucokia o mwena wa kuria mucii especially county ya Naikuru ni twakorwo twerorera o rucini ruru Fred Matiang'i riria aracerete kuo uhoro wigie bara cia kinduriri iria kana nduriri iria ikoretwo ikirwa mwena uria wa mucii wa Naikuru uhoro wigie forethiti na ni njui kungigwetwo kiugo forethiti na angikorwo andu aya ni moi mangienda history yothe ya forethiti ino mangiuka kuri Mheshimiwa John Chenga Mungai tondu we ukoretwo winayo kuma tene na matuko macio matene na andu aingi ni maraiguaga ati bara cia gikabira ni ciambiriria kuria mwena wa Naikuru mwena uyu ungi na nitugukorwo tukigweta ndeto yo matiramenyaga niki kirathie na mbere no tutaririe tondu we wi elder maundu-ini maya mothe ni witagwo niki kirathie na mbere na uhoro wigie forethiti ni haha hena ngucanio nginya hakinyite mihaka ni guka gwikirwo na kurorwo weru ni uri ngiuga bwana Njogu wa Njoroge wari uhoro wa ma tondu undu ucio na kuria gwitu mucii ni turakaritie no gatumakia tondu hiana ta ruri rwa Gikuyu rume Meru rume Murang'a rume Kirinyaga rume Nyandarua rume Kiambu ruthie rukahure mbere na haha na manyitanire na Embu aria meku mahure mbere niguo andu acio riu mekite no horo ucio wina thoni kuhura ogieki ni kuga mundu ucio ndaramenya uria areka ke njuge kaundu kamwe bururi wa Kenya bwana Njogu wa Njoroge ri wi thina umwe na thina ni uyu warikia kuma utongoria-ini ono korora tungatire ta ngari iria itagwo nyama ndire yario ni kwenja ono ngorora tungatire ta nyama kana ngari ni wariganira ndugacoka kuririkanwo ugi uria waimire naguo kuria uria wangathire hatire handu athuri acio macokagirio makonio mawoni manyu murona atia ni haingiuga mundu ta Matiang'i ni ekwenda amenye ena wabici nene muno ni ekwendwo amenye wabici niyo ihinda riri ria iritu muno na ihinda riria rirehage riuka maundu makahitana thiini wa bururi ke nguhe uhoro ucio wa gweta wa bururi ucio wito wa ruguru na bare yo ithwe ni nguririkana nyambiri haria twambiriirie ni nie ndetirwo ni President Moi twina muthuri wetagwo Danson Kahingo wari kansela Elbagon na ni ahurukire na ngai amuige wega hau ahurukire na tugitwo na DC wetagwo Ogol tukirwo wewe mjumbe ya Moro
Wewe mzee Kaingo, wewe ndio diwani ya huko na ni mzee wa zamani. Tunataka mshike hii DC yangu, muende paka kwa Waogieki. Hii ndio metagwo Ndorobo. Muende paka huko. Muangalie family zote cia Ndorobo ni aigana. Ni andu aigana aria maikara ku mutito-ini. Mahitaga ithwariga, magitegaga thwariga, makihetaga itore, magithwoyaga uki, makiriaga mirita ya miti. Muthie mumenye andu acio ni aigana. Ni njiguite kiriro kiao. Ni ngwenda kumaheri thabu ya nduire ya ruriri ruu. Osoria wa Kikuyu na Kiambu yao, Wakalenjini wana Kericho yao, Wanandi wana Nandi yao, Watugeni wana Baringo yao. Ni ekwenda kuhe Ogieki community their own homeland. Nigetha magie na sense of belonging. Na niguo moyo igire. Na huthire kiugo kiu, I want to give these people a sense of belonging. Ni twathire kou, twatumone DV, tugithie wabici-ini ya forest. Etagwo Mariation Forest. Na twathi Mariation Forest, macibo ni meritwo mathie mutito ucio wothe mere Ndorobo na mere athuria Ndorobo moke baratha kau forest station. Toni andu maikaragwo mutito-ini yo. Na ni mokire hau na tuoka DV ni amaririe. Muthee Kahingo ni amaririe. Nie ni ndamaririe. Na ni twamerie totani ndakire MP waku no makaigiaria ciugo ndito tondu no nyende andu amature ma support thini wa githurano giakwa. Ni twamerie merwo ni Moi maikare the mamenye ni family cigana na matikarie baheni mandike maritwo macio mothe tumenye ni aigana. Na andu acio ni mekire wega muno Njogu wa Njoroge. Na ni wega bururi guthikagiriria athuri ta ithuria tukwaria tondu tukorwo tuonete na tukamenya. Right. Mone kire andu 1,240 niyo cio family cia Kalenjini. I mean cia Ogieki community. Ona utigao na ona Kalenjini. Na mone ka 1,240 ni twathire na report yo tugatwarire Moi. Na twatwarira Moi ni atwire ni mwacika wega ni 1,200 athuri acio a ruriri ruu rwa Ogieki na ndio twametaga Ndorobo. Ni macokire makingora ta MP wao. Na magikora muthuri ucio wetagwo Danson Kahingo ari councillor. Magituria ri tondu mune ithio murandikire ri. Na we Njengo ciarirwo guku forest na ni utuwiri. We Muthee Kahingo rutite maira maku mothe guku forest ni utuwiri. Ciana iria tuciarite ri na ina atumia ri na ina ciana ri muiga matuo ti athuri ti families. Rocio twale na kweli athuri acio ni mariama. Niguo matwamerie mareke tucokerie DV uhoro ucio nigetha uhoro ucio tutware kwi Moi. Na ni twekire ihenya muno bwana Njogu tondu nake Moi tutiamenya ri egwitana ithaka cia turu. Ni twathire na tukira DV tukiuma hau tugitwo Kabarak tondu twathia o kaida tuciumegire tugacokia report. Twathie ni twatwarire Moi uhoro ucio. Moi akituria agikira na ni kweli Muthee Kahingo ni oigire ciana cia andu amucio ona imwe cia thoma na uyu MP riu. Muthee akiuga siwe iko na bibi na watoto siwe iko na family yako atwirire cokai mutito ucio. Tugicoka kuo na DC ucio Ogoro. Twacoka kuo matiakorirwo mehariirie niguo gwakinyire DC Ogoro akihurwo transfer. Ahurwo transfer niguo kire DC wetagwo John Nguka. Tukinyitwo ni Moi ringi na John Nguka na Kahingo. Tukirwo coka iyo kuria forest. Muthie muge andu acio muroigire mena ciana muone ni cigana. Nigetha tumanyite as families. Tutigana iguage. Twathire tuguka na andu 5,100. Tuguka na andu 5,100 Moi oigire andu acio matinirio kuma mwena na Izuit. Marorete Mariation kinya haria megukinya. Athuri acio ni moigire ni mari mugiro meritwo ni maithe mao batikana kire rui rwiho rwa kundu gwitagwo Tineti. Niguo riu kaingi andu mataga tighter settlement scheme Tineti. Moi amerire ingimugaira ithaka ici cia kuigana ri mutigukira. Andu acio makiuga macoke mucio nigetha makarie. Moi atwirie thii mutinie ki etire munene wa forest na agita munene wa settlement
na agĩta PC na ndithi witũ arĩ hau tũkĩrwo mathi matinĩrio rithabu yao ũguo nĩguo gwathire rĩu kĩrĩa kĩahĩtanirie ndeto ici ciothe Njogu wa Njoroge handũ hau harathire gũkirĩtwo Palestine ĩngĩ ya gũtũũra ĩgucanagĩrio tondũ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyeka nĩkĩ gwekĩkire originally Genesis yoimire ha hĩndĩ ya andũ acio mathire gũtinĩrio ithaka icio nĩ kwagire mehia monekire makĩrehwo nĩ late minister Kones na DC wetagwo Cherang'a handũ ha mambe gũsettle the Ogieki community mathire makĩrehwo na andũ angĩ nĩ landless makimatukania na aya matinagĩkinyĩtĩrwo rithabu yao na matinonio atĩ kũrĩa merĩtwo nĩ moi nĩ mũkuo mekwo matinaheo andũ acio rĩrĩa matukanirio ũguo mbara ndĩroima handũ hangĩ ona ndĩroima Catline ndũkahenio nĩ mũndũ tondũ Catline ciothe cia kũu nĩ ndĩciũĩ ĩroima hau matukanirio niĩ kĩhonia kĩrĩa ingĩhonia korwo Matiang'i no etĩkĩre kwaria na athuri ta ithuĩ no tũmwĩre ũũ kaũndũ kahũthũ mũno andũ acio gũtirĩ mũndũ ũraheo title deed akerwo title deed nĩ yaku kana ĩrĩa andũ acio Ogieki community ũcio ti ũndũ mũnene he thirikari kaũndũ kanini mũno nĩ mathiĩ o ũguo mandĩkirwo tondũ mabuku-inĩ ma thirikari meho na marĩtwa nĩ maneanirwo moke moige haha hothe 25 or 30,000 acres nĩ cia Ogieki community tondũ andũ 5,000 mũngĩmahe ika 5 those are just 25,000 acres mũngĩkĩongerera cia macukuru na cia makanitha maũndũ marĩa mangĩ another maybe 50 acres kana ũguo andũ acio marĩa 25,000 acres na gĩthaka kĩu nĩ kĩnene kĩrĩa gĩgũtigara kĩandĩki hau bwana Njogu kĩrĩa gĩgũtigara gĩkwo andũ arĩa nao marehirwo nĩ andũ aya na marutĩtwo rithabu kũrĩa maikaraga kwao tũtikuga maingatwo nĩ maikare tondũ nĩ makĩheirwo na makĩmenyera kũndũ kũu no mĩgũnda ĩyo nĩ ĩkwo consolidation na ĩcoke ĩkwo redemarcation maronyita mũndũ ĩka ithatũ handũ ha 5 maheo merwo na inyuĩ mwathire kũrĩa ta landless na aya mathire kũrĩa ta rithabu yao ũhoro ũcio noguo ũngĩthira otherwise andũ aya megũtũra moraganaga nĩ tũkwenda kuoya ndagĩka cigana ũna twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria nĩ tũkwenda tũrĩkĩrĩrie piũ ndeto ĩyo tũkiugaga ũhoro na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Kuma rĩrĩa homa ya